Yo, it's a boy. Kĩmũinya remba acio hingũra hau tũthiĩ kĩmũinya kĩa Ngai he. Koguo haha hena kamũrigo gaka ti gakũrĩhia, gakũhinga wĩra ndika no kũrĩhia kũhingũra haha. Niĩ cai kamũrigo ga ngũharĩria cai ũtanaitĩka nĩ ũrĩa mũgwĩka. Mũnengere hingũre. Eh, hingũre. Cai ũtanaitĩka uma nako. Rĩu haha na mũkĩamba mũkĩreke Stacy yambe eke atĩ. Kĩo tũkwendete. Kĩo tũ Ũmũthĩ gũtirĩ kũrĩha rĩu nĩ gatonga gatigarĩte ndarayo wĩra kũrĩa State House koguo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. O rĩrĩ drama ciragĩthiĩ na mbere ĩĩ kati ya Mũthee Kĩengei kana Pastor Ben, Bishop Ben ĩĩ na Ndama wa Mobile Spares. Rĩu Moses Kuria nĩ he kahinda hau thutha maracongoranĩte na Bishop Ben harĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ studio harĩa interview kidogo ĩĩ na Mĩa Gathemba nake na Baby Top nĩ makĩhiũhagia gacai harĩa kahiũ kahiũ. Ũndũ ũrĩa wakĩmakia aingĩ rũgano rũrũ rwa Bishop Ben matinakĩarĩrĩria, arĩa aingĩ maragĩetereire. No rĩu Moses Kuria nĩ ũndũ cai ũkĩrĩ ho akĩrehaga kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩanĩria, na kĩrĩa Gathemba atakũ expect aga o hamwe na Mũthoni wa Kĩrumba, ũndũ watuĩka wa magegania mũno na wa kũmakenia. Ĩrore video ĩno nginya mũico. Mũtigakarikano nĩ mũhunjia. Ciraigĩrĩrwo rũgĩo. Na mũgĩe na mũthenya mwega. Mũthathiĩ.